Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Nĩ twĩrĩga kũgĩa na ndereti thĩinĩ wa studio na tũkauga atĩ tũtigũcoka kũina rwĩmbo rwa gũtirĩ mawĩra. Mawĩra nĩ ithuĩ tũgwĩturĩra. Na njĩra ĩmwe nĩ twathomithirio atĩ nĩ kuoya taranda yaku ũkamĩtua atĩ ũyũ nĩguo wĩra wakwa. Angĩkorwo nĩ wũini, taranda yakwa nĩ kũina, ĩyo nĩyo ndĩrĩagĩra. Hau nĩho gĩthũkũmo gĩakwa kĩrĩ. Na rĩu tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũkũmĩtua atĩ kĩu nĩkĩo gĩthũkũmĩro, ũgũtua atĩa, ũkũmĩtua atĩa biacara? Taranda ĩno rĩ, ũkũmĩ package atĩa? Nĩ atĩa ũgwĩka? Wũini ũyũ rĩ, mĩthako ĩno ya ngerekano ũthakaga rĩ, kana ũcori ũyũ rĩ, ũkũwĩka atĩa nĩgetha ũcori ũcio ũkũrehere mbeca na ũtuĩke atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ũretha na ndũgũtũra wũinaga rwĩmbo rwa gũtirĩ wĩra Kenya, atĩ rĩu nĩ watuĩka mũndũ wa kwĩyandĩka nĩ ũndũ wa taranda ĩrĩa wĩnayo. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanathiĩ na mbere njokie ngatho kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũrehere tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na iria ingĩ tũkoretwo nacio. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno kũrĩ Equity. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Mr George Mũrĩithi, nĩwe program coordinator, Equity Group, na tũrĩ na John Wagatua, nake nĩ mũtarani na no MC magongona-inĩ, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Haya, reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twauga atĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, taranda ĩno ndĩnayo rĩ, ngũmĩtua atĩ atĩa, ngwĩka atĩa nĩgetha taranda ĩno yambie kũndĩha kana yambĩrĩrie kũnjokeria? Reke twambĩrĩrie ndereti. Nyambe nyambĩrĩrie nawe Mr Mũrĩithi. Taranda nĩ kĩ? Tondũ harĩ andũ maigua taranda meciria matarĩ mataũkwo kana mũndũ atahotaga gwĩthima akamenya atĩ taranda yakwa nĩ ĩrĩkũ. Harĩ andũ matindaga makĩũria ingĩmenya atĩa taranda yakwa? No rĩu nĩgetha mũndũ amenye taranda nĩ he bata wa kũmenya taranda nĩ kĩ. Mr Mũrĩithi? Nĩ wega na thengiũ nĩ ũndũ wa kahinda gaka. Ũndũ wa mbere taranda ngwenda kũgweta na ũkuhĩ njuge atĩrĩrĩ, taranda nĩ kĩheo ũciaragwo nakĩo, ũndũ ũciarĩtwo naguo Ngai akũhete tũhũ. Na tugaga tũhũ tondũ rĩ, ndwĩthuragĩra nĩ Ngai ũgũthuraga na agakũhe mbegũ ĩyo ya ũndũ ũcio gũkorwo atĩ wĩna ũhoti wa kũwĩka wega gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na tũtanaria ũhoro wa mũno wa taranda, he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ talent identification, nĩ kwĩmenya atĩ taranda ĩyo wĩnayo. Na twĩhana ta aciari andũ ndarora andũ arĩa aingĩ twĩ aciari haha, nĩ atĩ he bata mũno gũteithia mwana waku kuma o kĩambĩrĩria kũmenya taranda ĩrĩa arĩ nayo. Nĩ tuonete thĩinĩ wa thĩ andũ aini njorua mamenyirwo taranda ciao marĩ anini, mũciari ũcio aka take up initiative ya kuga atĩ nĩ agũkũria taranda ĩyo harĩ mwana ũcio. Nawe wĩ wamenya taranda yaku nĩ nĩ ĩrĩkũ, he bata kũmĩkũria na nĩ ngwĩciria discussion nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia mũno mũno kwandandũra ũhoro ũcio ũkoniĩ taranda. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Mr Mũrĩithi. Njũke kũrĩ we Wagatua. Ingĩhota atĩa kũmenya taranda yakwa nĩ ĩrĩkũ tondũ angĩkorwo rĩu nĩ njũĩ gũkatika rĩ, na nĩ nyinaga rĩ, na ngacoka oho ndĩ mũcori rĩ, taranda yakwa hau nĩ ĩrĩkũ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcoka hau woka ũhoro wa definition, tũngĩcoka gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa deep makĩria tondũ taranda rĩmwe nĩ kiugo kĩmwe gĩthiaga gĩkauma gĩgathiĩ ũhoro-inĩ nginya wa gĩthweri, na no wega nĩ kiugo correct, no nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga ũgo, na ĩtagwo ũgo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũndũ ũciarĩtwo naguo. Na waheana example wauga no ũkorwo we nĩ ũinaga, na ũrauga gwatika that is dancing, eh? Koguo mũndũ ũyũ nĩoĩ kũhiũria mwĩrĩ, atua kũhiũria mwĩrĩ ebĩraga gwĩbĩra. Ebĩraga gwĩbĩra. Koguo mũndũ ũyũ nĩ arehiũria mwĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ aracora. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, this is a multi talented person. Na ũngĩmenya kĩrĩa ũciarĩtwo nakĩo, tondũ kĩrehaga kĩo kĩenyewe, gĩtikoragwo na forcing, na to mũhaka ũingĩrio kĩrathi nĩ mũndũ ũthomithio. Ũkoraga ta rĩu okorwo nĩ ta kana rĩ, tuge nĩ mũndũ wa gũcora, wahe example ya gũcora, mũndũ ũcio wakanengera nginya kana ge kanini mũno, rĩrĩa kareruta gũcora ona gatarĩ karathiĩ nginya play group ici rĩ, ũrakora atĩrĩ, wakanengera maka rĩ, karacora kĩndũ, no ũkona nĩ gacora kĩndũ ĩ kĩndũ kĩhana kĩndũ. Mwana ũcio gũtirĩ mũndũ ndarĩ arathiĩ akarutwo nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũndũ ũcio. Ũgakora okorwo nĩ kana kanini rĩ, okorwo rĩngĩ nĩ ka rwĩmbo, nĩ gatuĩka ngũi. Ngũi nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga soloist. Gathiĩ kanitha nginya Sunday school, ona nĩ gekũrakara mũno gakĩimwo microphone gatongorie. Karakuonia atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ mwana ũyũ wĩ thĩinĩ wa wĩ thĩinĩ wake. Ũguo nĩguo ũhotaga kũ identify kĩndũ gĩgwĩtwo taranda. Na no akorwo agĩtia kamero tondũ nĩendete kwaria na andũ, nĩendete kuonwo, koguo no akorwo arĩ public speaker, no akorwo anyita kamero araina ũru, no. Nĩ endete kũnyita kamero kau. Koguo ũgakĩona atĩrĩrĩ, taranda yake no ĩkorwo ti kũina, no nĩ arahota public speaking kana gwĩtwara mbere ya andũ na kũrũgama na kwaria, ithe tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Thengiũ mũno. Njũke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Rĩu rĩ, nĩ wamenya taranda yaku na nĩ wekire ũguo wethuthuria, wona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa hotaga gwĩka itakũringĩrĩrio kana itarĩ itakũhũthĩra hinya ona itakũhũthĩra kĩ, nĩ ũndũ ũyũ. Ũngĩhota atĩa kũmenyithia mwana waku kana gũkũria mwana waku wĩ ta mũciari, nĩgetha tondũ tũiguaga wagĩrĩirwo nĩ kũmũkũrĩria kwambagĩrĩria ge kana, ũkũhota atĩa gwĩka ũguo na kuona ĩno nĩyo taranda na kũmũkũrĩria? Harĩtwa nĩ Sarah Muthoni kuma Banana Kĩamba. Na nĩgetha ũkũrĩrie mwana waku taranda, wambaga kũrora kuma ge kanini ũndũ ũrĩa kendete gwĩka. Rĩu nawe wĩ ta mũciari ũgakahe support kumania na hau. Ũgakonia to gĩthomo tu, ona haha no ũhote ũũ, no wĩke ũguo wendete na ũgakuinua maica-inĩ maku nginya wagimara. Thengiũ mũno. Mr. Mũrĩithi, nĩ twaria ũhoro wa ciana mũno. No nginya mũndũ amenye taranda yake e mwana, kana mũndũ no abumbũre taranda yake hĩndĩ ĩrĩa e mũndũ mũgima? Na rĩu nĩ nĩgetha tũingĩre watũcokerie, tondũ hau nĩ njũĩ nĩ ĩ kana ca. Watũcokerie kĩũria kĩu, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa kũhũthĩra taranda yakwa kĩwonjoria, yani kuonjorithia na taranda yakwa? Mr. Mũrĩithi? Ũndũ wa mbere nĩ kĩũria kĩu kĩa mbere kĩa kana ĩ kana ca, nĩ atĩ no ũmenye taranda yaku o hĩndĩ o yothe. Twauga ta mwana arĩ mũnini no aremwo kũmenya taranda yake, hau nĩ wajibu wa mũciari gũteithia mwana ũcio kũmenya taranda yake. Na kũrĩ angĩ magutũkaga mũndũ arĩ mũgima, ona angĩ mamenyaga ona mũndũ ta kũrĩ aini macokaga kũmenya thutha-inĩ wa macũngĩrĩrio mohoro atĩ ena mĩaka 56 nĩrĩo arĩ na taranda ya kũina. Na wone ũini ũcio nĩ aũmenya na aũ take up, anjĩrĩria gũthondeka mbeca nakuo. Ha kerĩ, ũhoro wa gũthondeka taranda yaku ĩgũtue biacara, nĩ harĩa tugaga commercializing a talent. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, taranda ĩyo yaku rĩ, nĩ ũrenda kũmĩcenjia ĩtige tu gũtuĩka o taranda, no ĩtuĩke ũndũ wa gũkũhe mbeca. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũtũma andũ arĩa angĩ mamenye atĩ nĩ ũrĩ taranda ĩyo. Kwĩragwo tawa ndũmenyekaga nĩ tawa nginya rĩrĩa ũriumĩka mbere ya andũ kĩng'ang'a-inĩ. Noguo na taranda. Taranda ĩyo no nginya ũmenyithie andũ atĩ wĩnayo. Na ithuĩ tũhana Equity Bank, nĩ ngwenda njuge nĩ tũteithagia andũ arĩa mena taranda gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Na twĩkaga atĩa ũguo? He tabarĩra tũkoragwo nayo thĩinĩ wa bengi ĩtagwo Young African Works Program. Nĩ tabarĩra ya gũthomithia andũ kĩũmbe na arĩa marĩ ikundi-inĩ ũhoro wa kwĩonjorithia maũndũ marĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa mareka. Kwa mũhano, he thĩinĩ wa program ĩyo he nyamũ twĩtaga digital literacy. Digital literacy nĩ kũmenya ũhoro wa ũrĩa technology ĩracenjia. Nĩ platform ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno ya kwĩmenyithia kũrĩ andũ arĩa angĩ na mũingĩ. Na wega wayo nĩ atĩ ndĩrĩ mĩhaka. Ũkũmenyithia andũ thĩinĩ wa itũra rĩaku, ũmenyithie thĩinĩ wa kaunti yaku, thĩinĩ wa bũrũri na nginya globally. Nĩ tũkoretwo na andũ makoretwo makĩonekana thĩinĩ wa bũrũri na nginya globally, na ũkona mũndũ ũcio kaũndũ kau akoete na ũhũthũ mũno, no thĩinĩ wa social media na platform cia digital, mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũthũkũma kuma hau. Ikinya rĩa mbere nĩ kuonania taranda ĩyo nĩgetha ĩmenywo. Nĩ njũĩ nĩ harĩ makinya mangĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia, no tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwamba gũtithia hanini nĩgetha onake ũcio wĩ mũciĩ ambe akunde maĩ kana ambe ateng'ũre ndubia ndĩgaitĩke ũkiugaga nĩ gũthoma ũrathoma no ndũkũiga karamu na karatathi. Thĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.